Matũra-inĩ ma Gaitega na Maragi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩkuo ngui ĩno na ĩrĩa kũrekwĩrwo ĩrarĩ ngũrũku ĩratharĩkĩire ciana hamwe na mahiũ. Ciana itanyihĩire udi na erĩ na atatũ o nginyagia atandatũ citigĩtwo na nguraro njũru mwĩrĩ, nguraro iria ciumanĩte na kũrũmwo nĩ ngui ĩno. Kũrerĩkana ngui ĩno na ĩrĩa no ya mũndũ wa itũra rĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩriũnga mũciĩ kwa mũciĩ na kĩrĩa yacemania nakĩo ĩkarũma. Nĩ ndathiĩ ho ndakora ĩna thakame gũkũ maniũrũ-inĩ na kwĩrĩkana he ngui ĩyo kuonetwo ĩkĩhĩtũka hau. Nĩ mũrũme mũgongo na guoko, koguo kumanagia na hau ngĩoya ikinya ngĩthiĩ thibitarĩ, no twacoka hwaĩ-inĩ tũtiamenyire, no mbũri nĩ yacokire gĩcokero. Na kuona cindano ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui nĩ ĩkoragwo na goro, arĩa marũmĩirwo ciana ciao nĩ macakaĩte makiuga ona thengia wa gũthiĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a marerwo makagũre ndawa icio thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmahinyĩrĩirie na njĩra nene. Atĩ nginya tetenasi thibitarĩ ĩyo ndĩrĩ. Nĩyo ndĩrekire value ya thibitarĩ ĩyo ndĩrona kĩndũ kĩrĩa gĩkuo no karamu tu na maratathi ma kwandĩka. Muingi ũyũ rĩu nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩmatũmĩre marigĩtarĩ a kũrigita mahiũ nĩguo mathece ngui iria irĩ mwena ũcio na oho kũmarigitĩra mahiũ mao. Twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mũndũ agĩthiĩ gũtuĩra gũkũ kĩanda nĩ tũretigĩra tũkoria tũngĩthecerwo mahiũ macio, no tũigue tũkenete tondũ no ĩgũke ĩnũme na niĩ nyitwo nĩ thĩna ũcio. Nĩ ũgwati mũnene ũng'etheire mũingĩ wa matũra maya, ũndũ ũrĩa rĩu aikari a gũkũ maugĩte thirikari yaga kũmatangĩkĩra mahota gwĩkora hatĩka-inĩ nene ũna makĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gaitega Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muingi wa Wokabi.